Cukuru ũyũ wa Iyego mwena wa Kangema nĩguo mũnene matũũra-inĩ ma Iyego, na kwa ihinda iraya ũkoretwo na arutwo 300, amwe arĩa makomaga na angĩ akũinũka oro mũthenya. No rĩu nĩ ĩtanyĩte kuongerera namba ya arutwo kuuma 300 nginya 1,000 thutha wa irathi ingĩ 9 gwakwo. Aya, irathi ĩno 1 nĩ ĩgũteithia thukuru ĩno na njĩra nene mũno ya kuongerera ciana kuuma icio na ũgĩte 320 nĩ ĩgũteithia ciana tũhote kũnyita ciana 1,000 cukuru ĩno. Iria ĩgũteithia this community gũtiga gũthiĩ gũcaria macukuru kũraca magaoka batwarĩ cukuru ĩno nĩ ndĩ na boarding. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, ahũthĩrĩte ciringi 10,000,000 harĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, na ĩno nĩ cukuru ya 40 gwakwo guothe Kangema. Wĩra ũyũ ũhũthĩrĩte kĩndũ ta 10,000,000 wothe, na mbeca icio ikahũthĩrwo wega, igoka na ikaapuricietwo na igatũma ciana citũ ciĩtĩe na cukuru yao na ihote gũthoma, tondũ improvement ya cukuru ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ nene mũno mwaka ũcio ũrathirire, na mĩaka ĩrĩa rĩu ngoretwo ho. Nĩ ngũcokeria andũ a Kangema ngatho nĩ tondũ wa kwamba gũtiga ũteti makaũiga kando. Moteti o mũthenya o mũthenya Kangema tũkoiga nĩ kuuga na gwĩka na nĩ wĩra tũraruta. Na kuona cukuru ũyũ ũramatagwo na wĩrungu rwa kanitha wa ACK, mĩhango ya kũũhingũra ĩtongoretio nĩ mũthikabu wa diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gĩcere, ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie bata wa gĩthomo. Nĩ tondũ rĩrĩa wathondeka environment ya mwana, mwana nĩ ahotaga gwĩka wega. Na ihoya ritũ nĩ aciari magerie kũnyitanĩra na ciana ũhoro-inĩ wa kũpromoti gĩthomo, na nĩgetha gĩthomo kĩhote gũkũra kuma level ĩno nginya level ĩyo ĩngĩ, na tuone ciana nyingĩ nĩ ciahota gwĩka igeranio ciao na ciatuĩka ahotani thĩinĩ wa mũtũũrĩre-inĩ wao. Na irathi ici nĩ igũtũma tũkorwo tũgĩkinya hau, tondũ o ũrĩa mwaigua principal auga, ciana kuma 300 rĩu twĩna 600, na nĩ tũrona ona 1,000 no tũkinyie. Gũtuĩke atĩ gũtirĩ mwana area ĩno itũ ũgatigwo mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga thukuru ya secondary. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩcokia ngatho, makiuga ciana cia matũũra ma Iyego matirĩthiaga thabarĩ ndaya gwetha gwa gũthomera. Ngĩribotera Inoro TV kuma Iyego Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.